Ken mahali analala hana raha, mtoto wake anateseka kabla azikwe. Kwa hivyo mimi naomba recognition kwa niaba ya mtoto ya Ken Okoth. Ĩno nĩyo mĩario ĩrĩa ĩratũmire kũgĩe na gĩcagago mũthenya wa ira gũtekũmenyeka ũrĩa mathiko ma Ken Okoth megũthiĩ na mbere. Thutha ũcio MCA wa gũthukio Anita Thũmbĩ arathiĩ igoti-inĩ kũrũgamia gũthikwo kana gũcinwo kwa mwĩrĩ wa Okoth na igoti rĩrarũgamia mathiko ma mũthemba oro wothe. Ndeto ĩno nĩ ĩratũmire famĩlĩ ya Ken Okoth, arata ao a hakuhĩ na mawakiri marare magĩetha kĩhonia. Both parties have engaged in midnight endless discussions, courtesy of the leadership provided by the Right Reverend former Prime Minister Raila Odinga and the Governor of Nairobi, Mike Sonko, and the legal teams that have been in this matter. Mĩario ĩno nĩ ĩrehire kĩhonia na rĩu mwĩrĩ wa Okoth no ũcinwo. Ona kũhonora ũguo, igoti rĩa Milimani nĩ rĩrutire watho atĩ ũthuthuria wa DNA wĩkwo mbere ya mwĩrĩ gũcinwo. Each party will present their own pathologist to be present when the samples will be taken. The samples will be preserved. Then the pathologists will provide the methodologies to be used to await the results of the DNA testing. Makĩria ya ũguo, mwana ũrĩa kũrerĩkana nĩ wa mũtigairĩ Ken Okoth no nginya akorwo ho mũtaratara ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. We have consented to the minor Jadon participating in the final rites of the late Ken Okoth, so that really, as we said yesterday, there was nothing to fight about in this particular instance. Ũiguano ũyũ rĩu nĩ ũkinyĩtie mũthia gĩthagathago kĩrĩa kĩaumĩrire thutha wa Anita Thũmbĩ kuga mwana wake nĩ wa Ken Okoth na no nginya arũmbũiyo ta mwana wa mũtigairĩ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mũmbunge wa Kapondo Kasipul Ndagĩtarĩ Eve Obara augĩte mwĩrĩ ndũgatwarwo Homa Bay ta ũrĩa kũrabangĩtwo na igongona rĩrĩa rĩrabangĩirwo mwena ũcio nĩ rĩkanjĩtwo, kĩonereria atĩ mwĩrĩ wa Okoth waya gũgacinĩrwo gũkũ Nairobi. The plans for Kasipul cannot logistically be undertaken at the moment, so we ask the nation to bear with us. I'm sure everybody understands the very difficult circumstances that we find ourselves in. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.